Ndũgũ gatagatĩ ka President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩgĩthiaga na mbere na kũrĩmĩrwo mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Kĩama kĩa ODM kĩgaĩirwo gũtongoria kamĩtĩ-inĩ 16 mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Thank you very much, Honorable Speaker. Athiriti a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mahamũrithĩtio kuma kamĩtĩ-inĩ iria ikoragwo na uge na gũcenjanio na ambunge a kuma mwena wa mũng'ethanĩro arĩa rĩu mararutithania wĩra na thirikari. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũtarĩ watumũka ciĩgiĩ kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua akoretwo agĩtungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti, ĩndĩ rĩu ekweherera mũmbunge wa Alego Usonga Sam Atandi ũrĩa kĩama kĩa ODM kiugĩte aikĩrio kura ta chairman wa kamĩtĩ ya bajeti ĩrĩa ĩkoragwo na uge mũnene ũthondeki-inĩ wa bajeti ya bũrũri. Mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya ekweherera mũmbunge wa Ikolomani Bernard Shinali ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria. Mũmbunge wa Kilifi Ken Chonga ekuoya ithenya rĩa mũmbunge wa Runyenjes Mũchangi Karemba ta chairman wa kamĩtĩ ya wĩra. Nake mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa nĩ gũthenga arathengathengera mũmbunge wa Kwamũrwo Irene Mayaka nĩguo aihũrie gĩturwa gĩake kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũiguithanio wa mabũrũri marĩa tũrigainie ma Afrika ya irathĩro. Kĩama kĩa ODM kiugĩte mũmbunge Jack Wamboka wa kĩama kĩa DAP Kenya acagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na mũnini wake akorwo arĩ Anthony Kibagendi. Kamĩtĩ ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi rĩtongoragio nĩ mũmbunge Emmanuel Wangwe na mũnini wake arĩ mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi. ODM yathanĩte mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing wa kĩama gĩa KUP athurwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka na mũnini wake akorwo arĩ mũmbunge John Ariko wa Turukana ya mũhuro. Ũtongoria wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria ũthukĩirwo mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjala na Rose Mumo. Nayo kamĩtĩ ya thirĩ wa kĩbũrũri ĩrĩtongoragio nĩ Abdi Shurie. Rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩathanĩte mũmbunge wa Bahati Irene Njoki wa kĩama kĩa Jubilee acagũrwo ta mũnini wake. Kamĩtĩ ingĩ iria igũtongorio nĩ ambunge a kĩama kĩa ODM nĩ kamĩtĩ ya mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ, kĩgĩna kĩa mwanya hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Oho kĩama kĩa ODM gĩathanĩte ambunge Fatuma Abdi, Eve Obara na Charles Ong'ondo macagũrwo ta anini a mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ cia mĩgũnda, gĩthomo na ũiguithanio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.